Ukraine nyakinyite guku Kenya ni gugakorwo na rwimbo runene muno kiumia giki kiroka iretwo Worship at the Gates hau karatathi-inĩ ga gatatũ. Karatathi-inĩ gakana mutongoria wa bururi wa tene President Uhuru Kenyatta ni maraikarire thi na andu akuma kuria DRC Congo marekanirira thairi ya kunina mbara kuria bururi-inĩ wa DR Congo marakorwo magitiriha mihang'o iyo muthenya wa ira na harauga no nginya andu othe magie na wigiririki na gakiuga kuri na marendaga gukorwo makiingira thiini wa mbuto ya mbirarũ bururi-inĩ ucio na makerwo marumirire watho uria kwagĩrĩire. Hau karatathi-inĩ kau gakana matigĩtie oro hani mbara bururi-inĩ ucio wa DR Congo uthii ugithiririkira page 6 na watutaririe cia mundu witagwo Raila Odinga na micemanio yake muthenya wa umuthi na muthenya wa tariki 12 icio ni itaririo hau karatathi-inĩ kau ga gatandatũ. Karatathi-inĩ ka mũgwanja kurerikana andu ni makoretwo magieterera na gucarania ni amoragire muhuri biashara witagwo Tom Cohen. Mutumia wake ni arehereirio thitango ni munene wa thitango cia muingi na gukorania atiriri no wakiuragire Cohen uria wacokire guikio irima-ini ria mai mwaka-ini wa 2019. No Justice Ogembo ni ararutire mukana akiuga Wairimu na Karanja mahota gwikora hatĩka-inĩ. Ndĩrenda kũhiũka ũguo nginya rĩrĩ